kwa Ngai haruke kundu gukwega nigetha maundu makorwo me mega ndenda wike ruhi rwaku uguo ikaro ruhi rwaku uguo ambarara uguo ungiona mundu tareka uguo njegeke ngwiciria hena kindu akigite honera akenda kigwe na ndigithio ngigitigira mundu tondu tugithambire kiroko ithuothe koguo ri tikuga atiri tikuga ati nindi ati wa ithuothe tuhana uguo ika uguo ikira tumagwa twega ikira tumagwa twega uguo twaruthua mamu ika uguo rora ucio muriganitie rora kana na thima iru njega ungiona ndaraguthekio mweherero thigiti kiu kingi to nginya mwikara mundu taratheka tutigikara ningi tari kihatukire guku na tukire gukena itiguo tara ucio muriganitie kana ni aratheka aiko ndona mago make mweherere ondoke aye ika uguo ikira wega ugambararia wega uguo ikira uritu guithia ringi ikira marume mega sawa uguo mama muriega hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa mamu na ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Jesũ makĩria nĩ ũndũ wa kũhonokia DJ reke twambĩrĩre na rũu
Kia Tony MC. Haya. Yes. Wega, turathi tuthitio uguo mdogo mdogo. Turathi tuthitio wega tondu ni kunyitira nyitiriire kidogo. Nyitiriire mfea tondu njuno eguka. Ona kinyanye eguku. Kukagia MC ikimurutaga kidogo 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 kidogo. Tondu uguo niguo guthiaga. Koguo ndena gitio giki nitanamba gwiko